hereby declare Mr. Uhuru Muigai Kenyatta Mũndũ ũrenda gũtetia gĩthurano kĩa ica ikuhĩ kĩa president rĩu arĩ na nginyagia mwambĩrĩrio kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Supreme kũregana na ũhotani wa President Uhuru Kenyatta. Na ũhotani ũyũ wa kura makĩria ya milioni 7,400 wa President Uhuru Kenyatta ũngĩaga gũtetio igoti-inĩ rĩa Supreme nĩ kuuga President Kenyatta rĩu akehĩtithio tarĩki 14 mweri ũyũ. As President-elect and Deputy President-elect. Mawatho merũ ma ithurano marĩa maracabithĩrio ngathĩti-inĩ ya thirikari maya gũkorwo arĩ mũthingi wa gũtuithania cira ũrĩa ũngĩhandwo igoti-inĩ. Ngwatanĩro ya NASA na ĩrĩa yeheririe hĩtahĩtano ya tarĩki 26 mweri mũthiru nĩ yanĩrĩire kũhanda cira igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa President Kenyatta. And to announce that in those county assemblies, the people through those county assemblies are going to express their lack of recognition or non-recognition of the election of President, or rather Uhuru Kenyatta, as President of the Republic of Kenya. And we will do everything necessary to remove him from the position that he occupies illegitimately. Ũhotani ũrĩa arĩ a Kenya gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana kĩa aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie meyumĩririe gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩrĩ na ũingĩ wa aikia a kura acio. Na ona thengia ya arũmĩrĩri a NASA kũgomera gĩthurano kĩu icigo nyingĩ cia ũmbunge gatagatĩ wa bũrũri ciarĩ na makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aikia a kura arĩa meyumĩrĩtie. Ona ĩkorwo election ĩrekirwo Nyanza, the 25 constituencies, andũ arĩa aingĩ majority, they would have voted out Uhuru by voting in Raila. So in essence, just by the mere fact hena andũ matana umĩra kũhũrĩra Uhuru kura tikuga atĩ nĩ mangĩramũhũrĩra na korwo nĩ maparticipatire. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo arĩkĩo kĩarĩ na ũingĩ wa aikia a kura arĩa meyumĩrĩtie arĩ gĩcunjĩ kĩa 87. Icigo ingĩ cia ũmbunge ciakinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa aikia a kura arĩa meyumĩrĩtie arĩ Gĩthũngũri, Othaya, Gatũndũ ya mũhuro, Kĩharũ, Mathiondo, ũmwe na Kinangop. Tũrekĩrire kinyi atĩ nĩ President Uhuru anyicindĩte tondũ no ngĩcoka bara batene ona Raila tũcokie na ici tũnacio na iria arĩ nacio hĩndĩ ĩyo no tũmũcindĩte. Harĩ icigo ciothe cia ũmbunge 34 cia gatagatĩ wa bũrũri, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rũirũ nĩkĩo kĩarĩ na aikia a kura nini arĩa meyumĩrĩtie arĩ gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana. Nĩ gĩthurano kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ngwatanĩro ya NASA rĩu gũcokereria mĩrũrũngano. NASA ĩgĩtanywo kũrũrũngana mũthenya ũmwe kiumia gĩũkĩte. O mũndũ wothe ona gĩkorwo nĩ mũtongoria fulani nĩ ũreheirwo mũciĩ ũyũ kwĩ njĩra nyingĩ cia gũteithia nĩgetha andũ reconcile kana agree on the way forward. No gũkorwo ũkiuga atĩ nĩ ũkũmobilize andũ matikarĩe maybe ndũkanyue iria rĩa Brookside tondũ it's associated with the Kenyatta family and those kind of things. I think ti advice ona gwĩciria ĩra welcome nĩ andũ arĩa makoretwo magĩciria Kenya is bigger than some of those things. Arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno rĩu marĩ na nginyagia wa gatano gũthama harĩ motungata ma kambuni ya Safaricom na kũgomera kambuni na indo cia kambuni cia Bidco na Brookside. It has been a practice in Kenya that in all businesses you display the portrait of a president. And our communication to our supporters is that any business entity that has that portrait, you avoid it as part of the tools of resistance. Kimena ng'ombe nĩ kũmena mũkwayo. Angĩkorwo andũ arĩa mena wa parliament nĩ maroka kuoya mũcara wa bunge. Wĩ kũmena thirikari ona indo ciao tigana nacio. Ngwatanĩro ĩno rungu rwa Raila Odinga nĩ igĩgĩtanya kwambĩka ciũngano cia mũingĩ na irĩ gũcirĩra hamwe na mangĩ mogarũrũku ma watho. Assembly defined. Koguo assembly no ikorwo a people's assembly. Koguo rĩa marorete gwĩka nĩ perfectly legal tondũ nĩ gũgĩũka hamwe. Ũrĩa magwĩka ma assemble nĩguo kũheo definition nĩ watho. Tondũ onogoro nĩ harĩ right ya freedom of expression and assemble nĩ qualified ona kuga mũngĩ assemble mwĩke atĩa. Tondũ mũngĩ assemble mwĩ express in a violent manner. Rĩu nĩ yatuĩka a criminal offense. Cikaro ici igĩtanya gũtwara mendekithia mao mbunge-inĩ cia kaunti o rĩrĩ magavana a moho wa NASA meranĩire gũtindĩkĩrĩria ajumbe mbunge-inĩ ciao kũhĩtũkia mendekithia macio. Koguo makĩgeria assembly icio ũrĩa marageria gwĩka rĩ nĩ kũ deflect attention tondũ ũhoro ta ũcio ũngĩoneka twĩna constitution mena members of parliament mangĩũka on the floor of the house morie ciũria iria makwenda. No marute mendekithia matware Senate matware National Assembly na mauge ũrĩa hihi marenda mendekithia mau mekwo either ongorwo nĩ kwa amend mawatho marĩa twĩnamo. Hamwe na marĩa marendekithio arĩ kũgitĩrwo kwa wathani wa matũra, magavana a NASA magĩtetia thirikari gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩgarĩ thirikari cia kaunti.
rĩendekithia rĩngĩ rĩa NASA ciũngano ici cia mũingĩ harĩ kũmbwo gwa thirikari na mbunge werũ. Ningĩ makĩendekithia harĩ ciũngano ici cia mũingĩ kũmũrĩka kerĩ honge cia ũgitĩri na ũhũthĩri mũũru wa ofici ya mũtongoria wa bũrũri na kũmbwo werũ kwa mũtaratara wa gĩthurano na kamĩtĩ ya gĩthurano. Gwĩ kũhotwo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgwatia na ngwenda wambĩrĩrie harĩa wĩũrie atĩrĩrĩ matirĩ ma challenge gĩthurano gĩa Senate na nĩ Jubilee nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa Senate, Jubilee nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa National Assembly, Jubilee nĩ ithuĩ aingĩ he magavana, Jubilee nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa women representative na MCAs. Kaĩ arĩo o gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩatuĩkire ti kĩega. Ndũngĩingĩria opposition thĩinĩ wa thirikari tũtũre barabara ya twatũrire 2007 tũngĩkinya 2013. NASA ningĩ ĩkĩrĩkana kwambĩka igeria rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku ma gatiba mwaka ũkĩte na njĩra ya kura ya mawoni. Kĩribotera Inooro TV rĩtũreko nĩ Macharia wa Gacũrũ.